munene president digital hubs na mawira maya kurerera ciana citu kanima no wero urutike kana mari na indo iria ciagirirwo ta computers ta indo icio ingĩ na nitucerete muno turajirie madi kuria Gatundu South na niturona kuu kwina anake mararuta wira ginya online kwina ginya aria marateithania mari consultants a guthondeka tĩri na maundu maria mangi turacoka turoka guku Maragwa Murang'a turona kwina library nene kuu na niturera ministry ya ICT niturenda kuona magithondeka kuu Maragwa mekere thiini wa hub iyo marehe computers na indo iria ingĩ ciagĩrĩire nigetha wĩra ũcio ũrutĩke. Thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩ kũndũ kũingĩ gũtirĩ na fiber, koguo ona mũnene akiugaga nĩ twenda kuona ciana ici ikĩruta wĩra. Ciana ici already nĩ iraruta wĩra na marageria kũruta wĩra thĩinĩ wa gadgets ciao, kana nĩ thimũ kana nĩ ndũ, no kĩrĩa marahoya number 1 tuone fiber, number 2 tuone backup ya thitima tondu no onayo ĩrĩ ona thĩna etwo tene. Na no hoye Ministry of ICT mahote kurora buildings icio na mateithie. Hatie bata mũndũ oke gwaka ningĩ a whole hub na kwĩna iria already existent na ciahũthĩrio ciathondekirwo na mbeca cia mũingĩ, koguo no mũhaka to make sure nĩ twahũthĩra hubs iria cikuo thaa ici. Ministry of ICT moke ma equip nigetha ciana citu ihote kuhuthira. Turi na group area ĩngĩ ya chairman witũ Musa Sirima mena kuria Embu na ũmũthĩ me Meru na no mararuta o wĩra ũyũ twenaguo. Turakenire mũno gũcerana kuria Kieni, turakora mwanake ũrandĩka mabuku thikũ ici na aka make sure nĩ ekera kuria Amazon, nĩ kuonania wa mbere nĩ ambire kwaria na andũ a Amazon akiuga nĩ mwandĩki wa mabuku na nĩ arenda ateithio mendie mabuku make online. Turacoka turona mwanake ũngĩ ũretwo John na araruta wĩra wa trading internationally forex na ena ginya students yake areka atia arafundithia. Gũkũ nĩ tuoka twakora Winfred nake nĩ araruta wĩra na andũ marĩ kũrĩa China, kũrĩa Sweden, koguo kwĩna success stories. Haya na tukire o ici cia kuhura Njeki ayuthi gũkũ bũrũri